Ikoretwo ikiagagia muingi makiria icigo-ini cia ubunge cia Naikuru ya irathiro na ya ithwiro. Orege mwirari mwende ngakunyita ogeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciikone wa ngui wa Mwangi. Na turambĩrĩria na riboti ya kieha na nĩ atĩ arutwo 95 kuma thukuru-inĩ wa airĩtu wa Iregi kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ makomete thibitarĩ-inĩ itiganĩte thutha wa kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ kĩriga ũrĩa ũtarĩ ũrakũrĩkana nĩ ũrĩkũ. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo Bernard Wesonga, thĩna wa mũrimũ ũyũ kĩriga wambĩrĩirie na arutwo aya gũturwo nĩ maru na gũmacũngĩrĩra kũremwo nĩ gwĩtwara. Ithimi itiganĩte nĩ cioetwo nĩguo gũkũrana mũrimũ ũyũ, kũrĩa ũthuthuria wa ithimi icio gũtabanĩrio laboratory-inĩ cia kaunti ya Kisumu na kaunti ya Nairobi. Mũrimũ kĩriga nĩ ũtuthũkĩte thukuru-inĩ wa airĩtu wa secondary wa Iregi ũrĩa ũrĩ mwena wa Ikolomani kaunti-inĩ ya Kakamega na gũcũngĩrĩria makĩria ma arutwo 95 gũkoma thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Tumetoka hapa tukaenda paka Mbale. Mtoto akaangaliwa, nikapewa mtoto, nikaenda na yeye nyumbani. Kufika nyumbani nikakaa na mtoto, nikaona hapana, mtoto anazidi kulemewa. Nimeenda Kakamega. Hati hiyo jamii mnasema mtoto ajitolewa choo, wangu ndio ajitolewa Kakamega. Inafika wakati mtoto miguu inakwisha kabisa, inabidi nianze kubeba. Arutwo aya mambĩrĩirie gũturwo nĩ maru, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie namba nene yao kũremwo nĩ gwĩtwara na magũrũ. Nataka quietly per class tujue ni Cynthia form 4, Sharon form 1. Ndio msasi aenda amuone hospitali. Nataka tushirikiane na hawa. Huyu principal hana mtoto hapa. Hawa watoto ni wetu. Kama kuna mzazi hapa anataka mtoto wake apatiwe, aandike barua na aambiwe ukichukua huyu mtoto aenda akonjeke, serikali haiko. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo Bernard Wesonga, arutwo aya makomete thibitarĩ-inĩ 4 kũrĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Kutoka hapo wakapeleka kwa hospitali zile nimetaja, na kwa saa hii wamelazwa kwa hospitali. Arutwo 20 nĩo mararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Iguhu, makĩria ma 30 makomete thibitarĩ-inĩ wa Kakamega, 31 thibitarĩ-inĩ wa Mukumu Mission na angĩ 18 marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Shibwe. Lakini kuna wachache wenye wanashughulikiwa saa hii na madaktari. Wesonga nĩ augĩte ũthuthuria wa ithimi ũgũkorwo ũgĩtabanĩrio rabu-inĩ cia kaunti ya Kakamega na Nairobi nĩguo gũkũrana mũrimũ ũyũ kĩriga. Tunangoja matokeo yake kuanzia kesho na ndio tujue hasa kiini ya hii ugonjwa ni gani. So far things are under control and I want to urge the parents not to be worried because we are in charge and we are under control. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ahinyĩrĩirie atĩ arĩ na mwĩhoko ngirimiti ya gũtũma maabitha a borithi bũrũri-inĩ wa Haiti nĩ gũciara matunda, akiuga no nginya thayũ na wĩyathi ũcokio moko-inĩ ma mũingĩ wa Haiti na thirikari ya bũrũri ũcio. President arutĩte ndũmĩrĩri ĩno mathaa manini thutha wa kanjũ ya ũgitĩri ya ũrũmwe wa mabũrũri kũhĩtũkia kũmbwo gwa gĩkundi gĩa kĩmabũrũri kĩa maabitha a ũgitĩri gũteithĩrĩria maabitha a ũgitĩri ya Haiti gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wao. Mwaura wa Gunya niwe wina ndeto ĩno makĩria. His Excellency Mr. Jean mathaa manini thutha wa kanjũ nene ya ũgitĩri ya ũrũmwe wa mabũrũri gũikia kura kũhĩtũkia bũrũri wa Kenya gũtongoria birigiceni ya gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atũgĩririe ikinya rĩrĩa akĩheana mwĩhoko atĩ mũbango ũyũ nĩ ũgaciara matunda na ũkinyanĩrie gũcokia thayũ bũrũri-inĩ ũcio. We shall succeed in Haiti. We must not fail the people of Haiti. Kanjũ ĩno ya ũgitĩri ya UN ĩhĩtũkirie mũbango ũyũ thutha wa memba 13 a kamĩtĩ ĩno gũikia kura makĩnyita mbaru. Rĩrĩ mabũrũri merĩ China na Russia matanaikia kura ya kũhĩtũkia kana kũregana na mũbango ũyũ. The result of the voting is as follows: 13 votes in favor, 2 abstentions. No votes against. The draft resolution has been adopted as Resolution 2699 2023.
Kanjũ ĩno ningĩ nĩ ĩhete ikundi ciothe cia wĩki-naĩ iria ikoretwo ikĩagagia mũingĩ mweke wa gũcokia matharaita mothe marĩa marĩ namo mũgarũ na watho na itiganĩrie wĩki-naĩ mbere ya mbũtũ ĩno ya maabitha borithi mambĩrĩrie gũtũmwo bũrũri-inĩ ũcio. Mũtongoria wa bũrũri augĩte itua rĩrĩ rĩũkĩte ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire kuona mũingĩ wa Haiti ũrabatara ũteithio ũyũ kuma kũrĩ mabũrũri mothe ma thĩ nĩguo mahote gũcokereria mĩtũrĩre yao. The resolution marks an important moment in the history of global multilateralism as we engage in international collective action that places human security and dignity at the same level as state security and sovereignty, and enables the nations of the world to discharge a collective moral duty of securing justice and security for all peoples of all nations. Ruto aringithanĩtie mĩtangĩko ĩrĩa bũrũri wa Haiti ũkoretwo ũkĩgerera na mbara ĩrĩa bũrũri wa Kenya warũire nĩguo kwĩgwatĩra wĩyathi. Akiuga Kenya nĩ ĩharĩirie gũtongoria birigiceni ĩno kuona ĩkoragwo mũhari wa mbere gũtambũrũkia guoko gwathana ũteithio rĩrĩa rĩothe mabatarĩka. It is our fundamental moral obligation to be their friend indeed by standing with them. Our nation possesses excellent international peace mediating, peacemaking, peace building, and peacekeeping credentials. From East Timor and the former Yugoslavia to Eritrea and Angola, all the way to Sierra Leone, we have always stood ready and willing to do our part to bring peace, security, and stability. Birigiceni ĩno na kũrĩ ũguo ĩthiĩte na mbere gũtũngia ũregani aingĩ makiuga Kenya ndĩharĩirie wega gũtũma maabitha borithi bũrũri-inĩ wa Haiti. Ũndũ ũmwe na gũkorwo arĩ ũgwati mũnene ũmang'etheire kuona matioĩ rũthiomi rũrĩa rwaragio Haiti na kana ũrĩa bũrũri ũcio ũkoragwo ũhana. We cannot turn away from Haiti. Doing nothing in the face of the human suffering is therefore absolutely out of question. Our firm position as African peoples has been for the international community to rally together in global collective action in pursuit of just and positive ends. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Tũgĩthiĩ na mbere, tigai kũmereria mata mbeca cia kũhũthĩka na El Nino. Nĩ mũkana ũrĩa ũrutĩtwo nĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC kũrĩ thirikari nene na thirikari cia kaunti kũrĩa maabitha a thirikari mamũrĩkĩtwo magĩathwo gwĩthema na itanya o rĩothe rĩa kũhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ kwĩguna o kĩũmbe. Mũkana ũyũ ũkĩte rĩrĩ mbura ya mũiyũro yambĩrĩirie gũthandana icigo-inĩ imwe cia bũrũri makĩria gĩcigo-inĩ gĩa ithũĩro rĩa bũrũri, na thirikari iratanya kũhũthĩra kĩgĩna gĩtanyihĩire ciringi bilioni 10 kũgirĩrĩria hathara na ikuũ. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ mbura ya El Nino ĩrĩa ĩtanyĩte kũringana bũrũri-inĩ na njĩra nene ĩgĩkuruhanio na mĩiyũro na hathara kũrĩa thirikari ĩranĩire kũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 10 cia kũgirĩrĩria hathara kana ikuũ kumana na mbura ĩno. No kĩgĩna gĩkĩ kĩerĩkana gũkorwo kĩambĩrĩirie kũmererio mata nĩ Akenya amwe makĩria aruti a wĩra thirikari nene na thirikari cia kaunti, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC kũruta mũkana wĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩ. We are expressing a fear and sounding a warning before it happens that as we get into El Nino and there is a possibility that there's going to be a special fund that is going to address this issue, that people don't take advantage and start stealing this money when Kenyans are drowning in the floods. EACC kũhetũkĩra mũikarĩri gĩtĩ Bishop David Oginde na mũrũgamĩrĩri mũnene Twalib Mbarak rĩu maugĩte gũtirĩ abitha wa kaunti kana wa thirikari nene ũkũheo mweke wa kũhũthĩra ũru kĩgĩna o gĩothe gĩthukĩirwo kũgirĩrĩria hathara ya mbura El Nino. Rĩu arũgamĩrĩri a kĩgĩna honge-inĩ itiganĩte makĩria gũkorwo marĩ maitho kana magekora hatĩka-inĩ ya thitango. We had the drought fund which was raised by Kenyans again. Yet it went into private pockets. You saw what happened in Londiani, where there was an accident, money was contributed, people positioned themselves without shame stealing from the dead. Alafu utakuja kusikia blanketi moja imenunuliwa shilingi 10,000. Simulisikia zamani Bairo penilino begani wakati wa NYS. So hii barua ni onyo kutahadharisha wafanyikazi wa serikali na kaunti kuwa msijaribu kuiba.
tunaelewa kuwa kuna mipango kama hiyo. EACC no eteterithitie ati no nginya watho wa kũhũrana na ungumania wa mwaka wa 2011 ũrũmĩrĩrwo hatarĩ kũrũga ikinya o rĩothe gũkũ ningĩ gĩcunjĩ kĩa 6 gĩa gatiba gĩgĩbatarĩkana gwĩkĩrĩrwo nĩ maabitha kĩgĩna othe. Lazima wakipanga ile mikakati yote wafuate zile taratibu zote za kutafuta sabuni, tenda na kila kitu ifanye kulingana na sheria zile ambazo zimewekwa na serikali upande wa mambo ya procurement. Maya magithiaga na mbere icigo imwe cia bũrũri nĩ ciambĩrĩirie gũtũngio marũrũ ma mbura ya mũiyũro thukuru wa sekondari wa AC Butonge mwena wa Sirisia ya kaunti ya Bungoma arĩ ũmwe wa kũrĩa mbura ĩno yambĩrĩirie kwandĩkithia hathara. Thukuru-inĩ ĩyo irathi 4 na nyũmba ĩmwe ya gũkomwo nĩ arutwo nĩcio irĩkĩtie gũthũkangio na gũkũrwo mabati nĩ rũhuho rũnene gũkũ mĩtĩ ĩgĩkũrwo nĩ mũiyũro mũnene. Gala ambalo tunaweka chakula na vitabu vile exercise books, sukari, mchele, hivi vyote vililoa maji na tunatarajia kwamba kuendesha shule itahitaji msaada. Hao watoto wanatakiwa a lot of therapy kwa yale wamepitia, wanatakiwa usaidizi, vitabu zimenyeshewa, walimu wameshtuka, kila mtu ameshtuka. Sisi kama community tumeshtuka. Kuringana na mwalimu munene thukuru-inĩ ũyũ Moses Kachisa, arutwo maracũngĩrĩirio kũmũrũrũka irathi-inĩ kũrĩra nguraro, no ĩndĩ mabuku mao na indo ingĩ irathi-inĩ itineri mbura. Wanafunzi wameathirika sana, maji yalilowesha vitabu vyao, hasa wale wa kidato cha 4 na kidato cha 3, na ni hasara kubwa. Mbura ya El Nino ĩtanyĩte kura nginyagia mweri wa mwambĩrĩrio mwaka ũkĩte wa 2024. Hadini ya Kameme TV letorako ni Bataru wa Mwangi. Na riboti hiyo ya mukana wa EACC mwirari mwende niyo tukwamba guthumura nayo no ndugathie kuraya ni ndiracokereria na mange maingi. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus online tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Kameme kayo kamuige na Kameme TV tunyitanire na Samido turakurehera Samido Big Voices Season 3 The Concert Nekoria Esteden Lounge and Gardens Githurai 44 Ekarumoro Wane Samido Jose Gatutura Waithakawa J Joy Somama Horwa Jiko Zima Mzima Salim Yang Joy Wabasharia Garuya Junior Rebororo ne taifuku Iranyu agajoy Tokenwa Aisanga maya Samido Big Voices Season 3 Erogabere kuna kunane Comfort Home Fisco Africa Farm Place Kenya Ace Prestige Zeneti Huge Share Concrete Limited West Hill Shelters Wheat Concepts Limited Koigera No Matano Majomo Nayo VIP ne 1000.
maya nĩ mohoro ma Kameme TV. O rĩngĩ mwĩrori mwende ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte. Maabitha a borithi kuma kaunti ya Naikuru nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo 16 a ikundi njĩkĩrĩre mũkana iria ciragagia mũingĩ makĩria icigo-inĩ cia ũmbunge cia Naikuru ya irathĩro na ya ithũĩro. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno Samuel Adai augĩte maikĩtie ngono ekwĩrwo arĩa matanyĩtwo gũgakinya igoti-inĩ mũthĩ wa rũciũ nĩguo kũhingũrĩrwo thitango ta ũrĩa Wanjeri wa Kariuki aratarĩria. Muthenya umwe thutha wa ikaria wa dini ya Kaptembwa na matura maria marigicĩirie gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro ukaya gũcokerera gwa ikundi njĩkĩrĩre mũkana cia mauki confirm na ingĩ rĩu maabitha borithi nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo 16 a ikundi ici. Tumekuwa na operation ambayo imekuwa ikiendelea, lakini jana tumeweza kufanikiwa kushika wahalifu 10 ambao walikuwa wamezuiliwa hapa Nakuru Police Station na 6 kule Ronda Police Station. Wote wamefika hapa, wote kwa ujumla ni 16. Oho maabitha borithi nĩ mahithũkĩtie tũhiũ, mabanga, mũcinga wa gwĩthondekera, radio cia maigĩrĩra ta iria ihũthagĩrwo nĩ borithi ũkinyanĩria-inĩ wao na oho hamwe na mĩthogoto ya bangi. Tumeweza kuwashika na vifaa tofauti, vifaa butu, imitation za bunduki, those are toy pistols. Tumeweza kuwashika na visu, bangi na vifaa za kutumika kusokota bangi. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru Samuel Ndanyi augĩte 16 aya nĩ magakinyio igoti-inĩ mũthĩ wa rũciũ nĩguo kũhingũrĩrwo thitango. Tuko hapa, kesho watakuwa nafikishwa kotini na hii operation itaendelea. Kumekuwa na mambo hapa na pale kusema magengo yamerudi, lakini nashukuru wananchi wameweza kutupa taarifa kwa wakati ufaao na tumeweza kumove the speed, na ndio maana tumefanikiwa kupata hawa 16. Ndanyi nĩ athiĩte na mbere kuga matikũregereria firigisheni cia matũra-inĩ marĩa ũhagũku wa ũgitĩri ũthiĩte na mbere gũthegea. Vile tunavyoongea pia saa hizi operation inaendelea mchana, itaendelea mpaka usiku, na ni siku zote we want to sustain and maintain the operation so that the people living within Nakuru County are safe and they can go about doing their business in the manner that is supposed to be. Nĩ acokeirie mũingĩ ngatho nĩ kũheana ndũmĩrĩri cia itoi ici akĩmoria kũnyitanĩra makĩria harĩ kũhukia ikundi ici, akiuga ũgitĩri wao no gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithio rĩrĩa maheana marĩtwa ma itoi ici. Wengi nimewapatia namba zangu za simu. Sidhani kama hiyo itakuwa ni shida. Jambo tu ni bora mtu anijulisha kama akona uoga kupiga taarifa pale katika kituo cha polisi. Ndanyi nĩ augĩte matingiuga ikundi ici nĩ irakuruhanio na atongoria kaunti-inĩ ĩno ĩndĩ ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo. Siwezi jua kama ni ukweli ama namna gani, sababu kama wangelikuwa wanachukua rushwa sidhani kama tungelikuwa na 16. So kwa hakika zinakuwa ni tetesi tu za wananchi, kwa sababu hanga hakosi jambo la kusema. Ikundi ici njĩkĩrĩre mũkana ikoretwo irĩ kĩronda kĩa ndĩra kũrĩ maabitha a ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru, rĩu mwĩhoko wa thayũ kũrĩ mũingĩ ũkĩhokerwo maabitha aya a ũgitĩri. Hata hawa ambao waliumizana actually ni wananchi tu hawakuweza kutuuliza tuwaeleze nini ilifanyika. Some of them walikuwa ni kunapigania wanawake, ndio wakapatana, so it was nothing to do with wananchi, ilikuwa ni wenyewe kwa wenyewe sababu ya mambo mapenzi. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Kũngĩ nakuo mĩhang'o ya oro mũthenya nĩ ĩrũgamire kwa ihinda thoko-inĩ ya Uhuru Market gũkũ Nairobi thutha wa onjoria thoko-inĩ no gũtũngio ũregani wĩigi wa nduka cia container iria marokire gũkora cigĩtwo thoko-inĩ thĩinĩ. Kũringana na onjoria aya nĩ atĩ nduka icio cingĩririo na njĩra ya hitho mathaa-inĩ ma ũtukũ na itwarĩtwo thoko-inĩ ĩyo mũgarũ na wendi wao, makiuga nĩ igũkorwo ikĩhingĩrĩria kana igĩkunĩka mawĩra mao matikuoneka wega, ta ũrĩa Wambui wa Njũgũna aratarĩria. Onjoria ya kuma thoko-inĩ ya Uhuru Market Makandara kaunti-inĩ ya Nairobi matarĩirie ũrĩa marokire gũtũngwo nĩ nduka ici mũthemba wa container iria maugĩte cingĩririo na njĩra ya hitho ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ.
mambire kurugamia mihang'o ya wendia makienda gutaririo gitumi kia nduka icio gutwarwo thoko matekũrio mawoni mao magitariria ati nduka ici igukorwo igicungiriria muhatikano makiria. Undu guku tukoragwo na jamu imwe nene muno hindi ya wira tondu ringiriro ritu ni rimwe na riumiriro no rimwe. Riu na kira tukuhoyaga muno ni barabara nigetha thoko itu ihote kuhinguka, andu magoka makagura na raithi, makahota kuingira mburo thoko-ini, ona makahota guthii gukigura o wega gumatena na maundu maingi. County government of Nairobi to be consultative. Stakeholder meetings must be there. This process zote katika katiba yetu mpya zinataka consultation, zinataka agreement. Mwena-ini wake MCA wa gicigo giki Patrick Mwangi augite nduka ici cingiritio thoko thiini niguo guthondeka njira iria kwa ihinda iraya onjoria ya makoretwo makiende thondekwo, agitariria ati gutire mwonjoria ukuhinyiririka kumana na nduka ici. O ni marenda bara no matirenda container. Riu twakirigwo ndoya nao me encroachete bara nao maguthieko. Should we just tumoe tumate kana tweke atia? It is just a solution twakaga nayo ya ku make sure gutire mundu worira. Ko ni andu marakienda guteithia ri matiake thoko eno ona andu aingi nio mangikiingira ho na nigetha tuhote kugia na mwaramo wa kuruta biashara. Riu ni rihio ritu ri andu a thoko. Ona gukiri uguo ni uritie onjoria kugia no nyitaniri na urumwe niguo mahote kurutithania wira mari hamwe, agitariria ati onjoria aria marahuragira biashara nja wa thoko eno nio marikitie kuingirio thiini. Twamatara container ini ria niguo nayo bara iki atia ituranio ire kunyita ngina bara. Uguo niguo twakarire thi twi committee yothe ya kanjo na committee ya kuria thiini na ya nja na tugitekane uguo. Koguo ri procedure niyo yambiriirie uhoro ucio na hau niho tukiri. Hiyo bloko hii ndio tunawaomba wajenge, njoo wakijenga itaweza kubeba wanabiashara wengi kuliko kutuletea container. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Kugena kuo family ya Agnes Wanjiru muiritu wa ukuru wa miaka 21 uria woragirwo ni afithaa wa mbirarũ kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha taũni-inĩ ya Nanyuki miaka 12 mihĩtũku ni yambĩrĩirie thabarĩ ĩngĩ kũgeria gũkinyĩra kĩhoto kĩa mwana wao. Kũhĩtũkĩra wakiri Bio Kamau, family ĩno nĩ yandĩkithĩtie ihoya igoti-inĩ ĩkĩenda thirikari kũrekereria ũma wa harĩa ũthuthuria ũyũ ũkinyĩte, makinya marĩa matacũkĩirio mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩno na kana family ĩno nĩ ĩkamũkĩra kĩhoto kĩa mwana wao mũico-inĩ wa ndeto ĩno. Ni miaka 12 mihĩtũku na gũtirĩ gwatuka family ya Agnes Wanjiru itegwĩcũrania kana nĩ makona kĩhoto thutha wa mwana wao gũkuĩra moko-inĩ ma afithaa wa mbirarũ kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha taũni-inĩ ya Nanyuki. Agnes Wanjiru oragirwo arĩ na ũkũrũ wa miaka 21 na gũtiga mwana wa ũkũrũ wa mĩeri 5. Mwana ũrĩa nenehete na rĩu nĩ ambĩrĩirie kũria ciũria ikoniĩ gĩkuũ kĩa nyina. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩno yothe, Rose Wanjiku ũrĩa nĩ nyina wa Agnes aratarĩria ngoro ciao itũraga cinamĩte na ona rĩrĩa kwahana ta kũrĩ na mwĩhoko, nduma ĩrigagĩrĩria gũtumana makĩria. Kuma harĩa twaiguire he mũndũ weyumbũra auga atĩ nĩwe woragire Shirũ, tũiguire twĩ na ruo rũingĩ mũno ngoro o mũndũ tondũ nĩ eyumbũra na gũtirĩ nginya hatua ĩrĩ yoywo. Ciũria imwe twĩyũragia tũhana ta family, tukeyũria korwo nĩ mũthigari wa gũkũ gwitũ Kenya wathire bũrũri wa nanja agĩthiĩ agĩka gĩko kĩrĩa gekirwo nĩ mũthigari ũcio wa British, nĩngwĩciria nginya kaburi gake gatingĩoneka. Family ĩno ona kũhanũra ũguo ndĩtete mwĩhoko na kũhĩtũkĩra wakiri Bio Kamau, rĩu nĩ mandĩkĩire igoti makĩenda ũma wa riboti na ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio makĩria ya mĩaka 10 mĩhĩtũku. Thĩinĩ wa Kenya nĩ kũrĩ mawatho makuga wĩna haki yaku ya kũneo ũhoro kana uthuthuria ũrĩa thirikari ĩngĩkorwo ĩkĩte angĩkorwo nĩ ũgũtũma wone kĩhoto gĩaku gĩa gatiba. Kũringana na Kamau,
Minista wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki, Minista wa urangiri wa bururi Aden Duale, Minista wa maundu maja ya bururi Alfred Mutua, hamwe na wabici ya munene wa watho ni mabatie kuneana riboti cikonie ciro yo igoti-ini. Ni utuirio riku wikitwo ni ha thirikari inyitanire na borithi iria cia mabururi cietagwo Itapo ni maranagiria kwi marwa atoni general witu andikire aria akiuria areherwo aria mekuagirwo gukorwo ni moragire Wanjiru. Family ya Agnes ikoretwo ikirutithania wira na gikundi gya kuranira ihoto cia muingi kia ACCPA aria morotete thirikari ni gwikururia gukinyira kihoto gya family no. The British government in Kenya he kindu matura maiga ati matingithita ngothini wa bururi wa Kenya mageta sovereign immunity koguo ni makondo kenda karito muno tondu wa ukona that fear ati ona magere guthitanga andu gutindu mageka. Ona thutha wa mwikuiro wa njuragano ino kumbura uria ngero ino yatabanirio na thirikari ya Kenya na Ngeretha ikiranira gutigirira makinya ni matacukio, family ino ndiri yamukira riboti ingi o yothe magikuwa maya gukaga kihoto. Justice delayed is just denied. They have waited for 10 years. Na tijota kumiriria ati ni megwetera makinya mahau. Kundi tungenda kuria thirikari ihinda niryo riri ni make sure riu kihoto ni kioneka mundu ciothe kianyitwo nikikio thiini weko batuk ni makariha kindu ri ni undu wa mwana uyu mwana ni thomaga na ni ka maundu mangi eke atia atoro cukuru Haduni Kameme TV kitagwo ngina Mwadirwa. Na mwirori mwende hau niho tugutirihira Kameme Matuuraini hwaini wa umuthi ngatho cia mwanya ni undu wawe gukorwo cagurite muthigi wa ruriri nditagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko uma wa Ngui wa Mwangi ugie no tuko mwega. Kameme TV, muthegi wa ruriri.